Kenyans hopeful Ruto election pledges will be met in the budget. Dio gwa kane gukoneka uretwo muthuri haha kuri Eldoret na ni mureithia wa mahiu na riu merigirira ma Akenya hihi amwe tondu mawoni ni ngurani aria mo maronekire matinaiganira no amwe ni maronania hihi budget ino ni gukweke meet mabataro mao uria tukoretwo tukiuga hau gabere ni ati ithuĩ tũngĩwish thirikari ino maundu mega na tũngĩwish ihote gutobora na ihote kugĩa na ũhotani tondu ithuothe twi Kenya na tutigũgitha mabũrũri ũyũ ndegia maundu maya mothe gũkorwo mahĩtũkĩte na rĩngĩ nĩ magũikinya to the final step na gutuike uguo niguo niki kingituma kwage gukinyanira ni urona loophole one muthini wa thirikari ingituma ringi maundu maya mage gukoma atagukinyanira he maundu meri he kindu gitagwo talking and walking the talk mau ni maundu meri very different walking the talk ni the reality tari wa muhano ira ni ndiraiguire leader of majority thini wa parliament akiuga ati ni tukunidi kurogota taxi tondu ni tu affected ni maundu ma global tuka affected ni maundu ma kuria Ukraine tuka affected ni maundu ma covid na ni kurika na hindi amarari githurano mariga maundu tamu matingi affect Kenya